Ningĩ na ndĩ mũthuri wa kĩama. Na mbũri yaku ndĩ mũira. Na mbũri yakwa wĩ mũira na kĩgoci wa imeri Ta imagine. ona mũthamaki. Ta gĩcoka yũrie. Njoke njoke ciana ciakwa kana no mahe ũraro atĩ tondũ kũrĩa ndĩragera nĩ gũthũku. Ndĩrakwĩrire we ũikaraga danger zone kũrĩa periphery. In fact ona ũngĩcũthia wega tondũ nĩ njũkĩte gwaku rĩ, mũkĩriganĩtie na kahũa. Ũriganĩtie na camba cia kahũa. Rabatara gũka na gũkũ ũguo kũndũ rĩrĩ. Kũngĩkorwo na rĩrĩro. Ĩĩ, kũndũ kwĩna njĩra nyingĩ cia rĩũrĩro. Exactly. Tondũ niĩ njĩra ciakwa nĩ igĩrĩ, icio igĩrĩ ingĩhinga. Nĩ ĩrĩkũ na ĩrĩkũ? Ĩno ngere rĩu ya Rũirũ taũni ya Kamĩitũ. Kana njũke ngegere harĩa Kimbo kũrĩa rungu harĩa ndaraca-inĩ. Nĩ ũkwenda wĩrute ya rĩ? Ndaraca-inĩ. Nĩ ũkwenda wĩrute ya kwa Michael? Ya kwa Ngoka kumĩra kĩrigiti. Ũkaimĩrĩra gĩthũngũri. Wĩrute ya kwa Michael ũkaimĩrĩra kĩ? Gĩthũngũri. Ngacoka rĩu ngacokera Ikino. Hwaĩ twarĩkia nĩ ndonire ngoro yaku nĩ yainama. Mũno. Na niĩ ndĩramenya tondũ ndakwĩrire ũhikanie rĩngĩ ũkĩrega rĩ. Athuri Nairobi maigaga na ũgĩ mũthuri. Nĩingĩethete mũndũ Kasarani. Rĩu no gathimũ ũngĩrahũrire. Wĩre nyina anga rĩ mwaki ũrĩa makĩtie ona ndirĩ ndawona. Nĩ waigua ona nĩ macina ngakũ. Koguo ndiĩkinya. Ndiĩkinya. Reke menye kũrĩa ngwĩka atĩa. Ngũrara. Ngũrara. Ĩĩ, no njethe handũ kamũkawa-inĩ ngĩoe kanyũmba. Na tondũ wĩ gacuri kogĩ rĩ. Ĩĩ. Kwĩ bibi number 2. Tũkaigua nĩ watonya ngũmba. Ĩĩ. Kamũciĩ kangĩ ge kũu. Kamũciĩ ke ngũmba. Ah, no reke njuge tondũ maũndũ marĩa marambĩte gũkorwo magĩcambazwo thĩinĩ wa mtandao rĩ, nĩ kũragĩte na gathogothogo kĩndũ thaa 2:30 kanini mũno. Nĩguo. No kumagia hau karanitũrarizwo nĩ thigari. Kuma kĩndũ thaa 4:30 hau ũguo rĩ, Nĩguo. gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrarĩ mũru ũrahĩngĩcanaga atĩ mwena ũcio. Nĩ tũrerĩtwo haha tũkerwo nginya mwena wa Ũnjei nĩ gũthũku mũno. Kwanja vita rĩ. Wa Ngoingwa. Ndĩguire njĩra atĩrĩ, ona ndatiga inya cia hũrwo ici icio. Ĩĩ. Gũcoka gũkatuĩka harĩa kĩhunguro harĩa super highway naho hena thĩna, nĩ mahingĩte. Gũkerwo Kamaki area ĩrĩa ya Green Spot. No maũndũ macio mothe mararĩ ma maheni. Nginya kwĩrwo atĩ nginya nĩ mahũra Family Bank, nĩ maingĩra thibitarĩ ya Ruiru, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩrahanĩkĩte. Ũcio no mũndũ tu ũrendaga kũrara nja. Yes. Nĩ mũndũ ũnogetio nĩ kĩhiko gĩa gwake. Arendaga ũrĩa gwetha kũingĩra kwa mũhiki wake. Na anakamĩkicua nĩ andĩka nĩ a screenshot na acambazwo. Tondũ ndarĩ akoma kuo weekdays. Arendaga kuona angĩrara kuo weekdays kũngĩkorwo kũhana atĩa. Na ngũgĩciria nĩ agĩtũmĩte andũ aingĩ mũno magĩe na kĩndũ gĩtagwo wasiwasi. Na no tũmũinĩre rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo waganu ti mwega. Wacera naguo. Watũmire ciana cia Eli ciage gũcoka ciathiĩ mbara-inĩ. Na ithe wao akĩgwa na gĩtĩ na agĩka atĩa? Na agĩkua. Yes. Akaya akijua hivyo. Yes. Tondũ kwambĩrĩria kĩũndũ kĩa mũthemba ta ũcio ti kĩũndũ kĩega. Na rĩu no akĩmenya especially athuri a rika ritũ tũtikĩagaga tũ BP. Tũmĩrimũ we. Ĩĩ, ũngĩigua gokĩrio tu no ũndũ wa No ũndũ tu. Ndĩronire ta ndaikara hau ũguo rĩu ndona ngoro yakwa nĩ ĩrainamĩte mũno. Ndĩronire ngoro nĩ yainama, no na niĩ ndĩrakira ndĩraiga atĩrĩrĩ, we wokire Nairobi ũgĩkĩga. Ũngĩrĩ mũgĩ rĩ, nĩ hĩndĩ ũngĩroya moko igũrũ. Ndagĩa na visa. Ngakomera kũndũ ta Rũngai. Kana Ngong'u. Ngakorwo na mũndũ na mwena ta ũcio. Nĩ kwĩbanga nĩ kũiguaga makiuga atĩ Nairobi ĩno ĩrenda kĩ? Mbĩa njũgĩ. Ĩndaga mbĩa hiũ. Mbĩa hiũ. Yahĩtia kana yahĩtia mũkwa ĩkarĩa kĩ? Ĩkarĩa nganangũ. Ĩkarĩa nganangũ. Gwagĩikara atĩa? Kũrĩ andũ ona the maandamano is a blessing to them. Yes. Yeah. They are even getting worried that Nĩ maraigua nĩ mahana ta magũthira. Gakeno kararĩ ho kahana ta kangĩhũrwo marubuku. Yeah, na nĩ marakena ona mũno president angĩaria mũrakaru. Makauga rĩu ũguo no ũbuerwo ningĩ andũ angĩ ningĩ maumĩre. Yes. Gen Z no mũrona nĩ ararakara. Atigĩtie rĩngĩ rĩu maumane. Kai kaũndũ. Kai kaũndũ rĩu. Nĩ ndĩrabatara kũrara kũu rĩngĩ. Rĩu kwĩ andũ makoragwo na mĩbango ya kando na matirĩ marara gatagatĩ ga kiumia. Matirĩ mona ihinda gatagatĩ ga kiumia. Yeah, they can take advantage of the situation now. Yes. Rĩu reke tũkiuge mahahũra igũta macio ti mega. Aca. Na kũhaũra andũ gĩthemba kĩu. Gũkaga na kĩndũ gĩtagwo false information. Nĩ tondũ nĩ ithũkagia maũndũ maingĩ mũno. Mĩbango ya andũ ta ithuĩ tũrainũkaga, ũgathiĩ wĩna guoya, wĩna wasiwasi. Mũndũ ũkumaga handũ agĩthiĩ handũ amũkĩra message ta ĩyo, nĩ atĩ nĩ arũgamia. Kwĩ andũ angĩ ta rĩu mathiaga mawĩra ma shift, rĩngĩ nĩ ta marĩgĩtarĩ. Ũgakoraga mũndũ ũcio ndanathiĩ. Mũndũ ũngĩ nake akoragwo expected kĩganda-inĩ kĩao, nĩ aripotaga mathaa macio ma thaa 4, thaa 5 cia ũtukũ nĩguo aripotaga. Mũndũ ũcio agatuĩka ndaneka atĩa? Ndanathiĩ. Ndanathiĩ. Ũgakorwo ũthũkĩtie maũndũ maingĩ mũno tu nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo false alarm. It's quite unfortunate atĩ nĩ tũgĩkinyĩte hau. Na ti wega. Aca. Ti wega. Ti Na nĩ wega. wega naho rĩrĩ, kũrĩmĩra. Ũgĩcia information, rĩmĩra. Wona mũndũ andĩka kaũndũ kana ahũra mbica ekĩra, tia gũcia ũkiugaga nawe atĩ ni kubaya sana. Huku ni kibikibi. Rĩmĩra. Na we ndũmenyete, no wakora tu mũndũ andĩkĩte, andĩka kiugo Rũirũ. We nawe ũgoka hau thĩ kĩanda ũkandĩka ni kubaya sana. Kubaya sana. Nasikia marisasi huku. Atĩ na nĩ ũraigua nginya we. Nĩ Gwĩ kwa andũ tu mabataraga gũthoma ũndũ makaigua nao nĩ maũigua. Tarĩ wona ũmũthĩ gũkire Gĩthũrai hoka magiana na arĩa maigĩte mĩarĩro hakuhĩ na bara, kanjũ ya Kĩambu yoka ya mera ĩhĩ nĩ mũgũthengatheka kuma bara-inĩ. Marakara macokanĩria mĩario. Mũndũ agoka akandĩka Gĩthũrai na agekĩra ka emoji ka maithori. Rĩu kumagia hau ũkona huku ni kubaya sana, wamefunga barabara zote. Kama unakuja Nairobi kutoka Ruiru, usipitie Githurai. No, maũndũ matarĩ nako na yuma kaũndũ karacire ndagĩka like 20 minutes. Ũrathira. Gathira. No rĩu ningĩ ũngĩgĩcokire ningĩ ũkĩhĩtũkĩra hau rĩ, rĩu nĩ wamenya rĩu ningĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũndũ ĩ. Rĩrĩa kwĩna ũndũ wĩho ũratuĩka atĩ nĩ ũrahanĩka. No tiga gũka kuga ni kubaya sana. Nĩguo. Rĩu gũtikĩrĩ ũndũ tũgũkiuga rĩu we wĩ mwana mũgĩ. Rĩu Na no ngwĩciria- ndĩrathiĩ, I'm taking notes. Nĩ wega ũguo. Ũthiĩ ũgĩgĩthoma tũmaũndũ mdogo Yeah, I mdogo. know several people in Rongai. Tondũ Nairobi ĩno rĩ, nĩ kũrĩ kwĩ maũndũ meragwo nĩgetha ũhote gũ survive wega rĩ, especially as a man, wĩ tũmaũndũ waguo gũkorwo ũĩ. Wanyita? Na wĩna tuo. Na wĩna tuo. Wa mbere nĩ gũtwarithia ngari ya manual, tondũ gũtirĩ ngari ya borithi ĩkoragwo na kĩ ĩ ya kĩ Ya automatic. Ya automatic ya ũkorwo nowe tigarĩte wĩthare nayo. Ya ũkorwo noyo ndigaru. Ya gwĩka atĩa? Ya gwĩthara nayo. Ya gwĩthara. Nĩgetha weherere kĩ? Ngũri. Weherere ngũri. Ũcio nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mbere. Wa mbere. Wa kerĩ, nĩ gwakia mwaki na ngũ. Ũcio no nginya ũgakorwo wĩkĩte atĩa? Ũĩ. Ũĩ. Nĩ ũĩ gwakia mwaki na Nĩ ngũ. ũĩ gwakia mwaki na kĩ? Na ngũ. Na ngũ. Tondũ no wĩkore gĩca Gĩcagi. Ĩnĩ. Anytime. Ĩnĩ. Day. Ĩnĩ. Time. Kwĩ andũ matoĩ gwakia mwaki na ngũ. Ũyũ mũthoni, ĩ mũthoni nĩoĩ. We no Ĩyo nginya nĩ akorwo- mũkaĩro. Ah, mũkaĩro rĩ. Mũkaĩro arokire Nairobi wĩra. Mũkaĩro na ngwĩciria mũtũngi wa bamĩrĩ yao, mũtũngi wa mbere wa ngaci nĩ ũragũrire meko. Nĩ mũndũ ũĩ gũkua mũtũngi wa maĩ ũguo kĩongo, akaigĩra gacuka, agathiĩ arũgamĩte ũguo, mũtũngi wĩ mũtwe. Mũtũngi wĩ ũtarĩ mũtwe, muoherere. Ũtarĩ muoherere. Rĩu githĩ ndũkua ũcio nĩoĩ. No gũkũ nĩ njũĩ, gũkũ no gũkorwo mũndũ kameme, no gũkorwo kwĩ mũndũ ũtoĩ. Ũtoĩ gwakia mwaki wa ngũ? Wa ngũ. No anga Ndani, Ndani Wainaina. No anga Ndani, ndirona mũndũ ũngĩ. Akorwo aciarĩirwo kũ? Kwao nĩkũ? Ona gĩkama. Mũthithi. Ũcio nĩoĩ. Gĩkama no akorwo atoĩ. Gwakia mwaki wa ngũ. Ĩ tondũ brother ciake iria ngũrũ nĩ ndoku biũ. Mũndũ icio ikĩrĩ mũndũ ciĩna indo nake gĩkama aciarĩtwo mahikanĩtie o. Ũgakorereire ngasi. Akorereire ngaci gĩkama na thitima. Gĩkama no akorwo atoĩ. Tondũ wa gũkũ umĩte family royo. No nginya ũkorwo ũĩ gwakia kĩ? Mwaki wa ngũ. Mwaki wa ngũ. That is the second thing. Ũndũ wa gatatũ, na nĩguo wa bata mũno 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 makĩria, gatagatĩ ka macio merĩ ma mbere, nĩ gũkũrana atĩ mũndũ ndaikaraga na mwena ũmwe. Takĩ? Ta rũhiũ. Thank you. Wauga. Wauga. Aya, asante sana.